Goko ni Gãkarakû podcast na ni wanyu Kim Kimzi. Lincon niarikia gubatithio ni undu wa mehia make Matûnê o ta Gãkarakû. Niki Lincon abatithio rikana ino ni channel wagerio ne go subscribe ni undu ni getha ngumenyithagie maundu maria mothe mara trend no hit notification bell. Lincon niarikia gubatithio ni atuma bica icio kure nenda-ini na abatithio ni undu mwe. Number 1 ni video yake ya trendire atari na nguo. Thutha video go trend ni tuonire Lincon acoka kanitha akihoerwo akihonoka ringi. Thutha ucio mieri mingi mithuru ni tuonire Lincon ningi nioka na ni arikia gubatithio na ugete atiriri haria Facebook page ni yake ni wega gubatithio na mai na roho na ndika hau was waiting for this. Thank you, Lord. The matter of the fact is, ona Lincon ekita maundu maya mothe andu mariona video cio thimu-ini ciao, archive-ini ciao, laptop-ini ciao mena video cio na mbica icio. Undu ungi maya ni mehia Lincon yekire na andu matingiriganirwo na ihenya. Ndirikanaga video ni uria ndamionire by the way. Ndaririkana wendo ni Lincon na by the way head andu monire wega thorax hau ni biu abdomen na ndi mwire kwaria ma iyo flat ta ya Lincon ti ya gwitua iyo ni yaho kuringana na wendo ni abdomen k. Now niho andu monire atiriri aga andu ni mokaga makionania uria mari athingu no ti athingu ni kwihithania marehithania thini wake wa yani wa kihonoko-ini kana kanitha-ini. Heno ndungi no nema mundu ni ehagia na woka wahera mehia maku wi mbere ya Ngai ni akuhagira tondu macio ni mehia Lincon yekire no mayohoro ni atiriri Ngai ni amuhaire no ni kuri consequences ni iriko. Lincon thaici ona gitua ona ngeri uhoro wa Ngai andu matingimutake serious ni undu wa mbica iria na video iria yaumire. Andu matingiona serious na kihonoko na andu ingi maigua Lincon ageweta ritwa ria Ngai no mone tare guthakara nario. That's number 1 ni one consequence number 1. Number 2, hingo Lincon athi arugama handu kana hingo andu maramuona andu mambagia kuririkana video iria tondu yoni ni kila mundu jina andu me kanitha ona mapasta ona mabishopu athuri a kanitha atumia othe youth ni monire andu ingi ni monire tondu andu ni mendete kura maundu macio ni monire kogu ona thi ma arugama mbere ya andu maririkanaga video iria nona. So nado matingimutake serious. So icio ni consequences iria ciho na the other consequence is ado video iyo na mbica icio no me igeire jina thaici koguo na haha mbere ni ugakora ado makirurumura ndeto icio cia Lincon. Bloggers ni ugakora makirurumura ndeto icio cia Lincon. No riri Lincon ni ekire step njega kana hingo video yake ya link ni ekire step njega gucoka kanitha-ini kuhoerwo igetha Ngai amuhere mehia make. No riri kuhoerwo ti kuiganu, ngoro ya mundu niyo yamuraga. No thi uhoerwo igetha ukenia andu no ngoro yaku ndwamwete tondu jina thaici mundu angimenya maundu maria mundu ekaga. Riu consequence iria yari nene he Lincon ni twaiguire na muhu ati ni matigania na uria wari muthuri wake na nie elephant kana njogu. Na riu video iyo ona akihoyagirwo kanitha ona akithia gubatithio trust iria muthuri wake ari nayo ni ehethire negithira tondu ni marikirie gutigana riu atigirwo guo ona abatithitio guo uria wari muthuri wake ndigwiciria ona mangisolve
ndangĩmwĩtĩkia 100%. Trust ĩyo nĩ yathirire. No nĩ ekire wega nĩ gũthiĩ gũbatithio. No ningĩ the fact is, na the matter of the fact is, andũ matingĩmũtake serious na matingĩona hena seriousness nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ekire na kũhĩtia. Tondũ ninaga nyĩmbo cia gospel na tũrĩte inĩte nyĩmbo cia gospel afu mbica ta icio shika link. Ririkana, number 1, na nĩ fact, wĩ nyiki ndũngĩikara ũguo nyũmba wĩ nyiki wĩyoe mbica kana video wĩ njega. No ũkoigua atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ wĩna uhusiano nake weyoa mbica icio, kana mũndũ akwĩre atĩrĩrĩ, Ngai ũmwe nĩ ngwendete na kwĩkũnina tondũ nĩ ngwendete, please ndũmĩra mbica ciaku ũtarĩ na kĩndũ, yani wĩ njega, ndũmĩra. Kama unanipenda nitumie video zako na picha zako kama hauna kitu. Na wewe nĩ ũndũ wa wendo wakĩoya video na mabica ũkamũtũmĩra. Kumbe mũndũ ũcio mwatigana na mũndũ ũcio akaamua gũkũ expose, tondũ andũ me thĩinĩ wa wendo makorwo me pretenders, makona nĩ ũrĩa me caring, makona nĩ ũrĩa me loving, but mwarĩkia kũhĩtania hau nĩ wonaga true colors cia mũndũ. Rĩu mene Lincon, ririkana video ĩyo ndoire atĩ atũmĩre mũthuri wake elephant. Aca, oire rĩngĩ nĩ mũndũ atũmagĩra na nĩ kũhũthĩire rĩngĩ mbica ici kana video ĩno oete tene matanamenyana na elephant kana njogu. Rĩngĩ oete tene na agatũmĩra mũndũ tene, na thutha ũcio mũndũ ũcio akĩamua kwĩka atĩ kũmũ blackmail. Ũguo nĩguo gũthiaga. Na ngera andũ mwĩmenyere mũno kuoyaga video mũtarĩ na nguo mũgatũmĩra andũ, na ndeto icio cia andũ gũtũmanĩra mbica na video matarĩ na nguo matige biũ. Mũndũ nĩ agoka gũkũ blackmail. Wathi kwa mũndũ, make sure mũtiroya video mũgĩka maũndũ manyu, thimũ igaikora ihu na mũtanambia maũndũ kana kĩ, aborora nyũmba ĩyo gũtigakorwo hena trap ya kamera ĩigĩtwo thĩinĩ wa nyũmba ĩyo. Mũndũ no akorwo aigĩte trap, we nĩ worona ũgĩka maũndũ macio, no mũndũ ũcio ũthiũ ndaronwo, ahithĩte kamera, hidden camera. Mwĩmenyerei mũno, na ti kwega. Wĩhia nĩ wĩingĩhĩte makanitha-inĩ, wĩhia nĩ wĩingĩhĩte kila handũ, wĩhia nĩ wĩingĩhĩte. Gũkũ nĩ Gũkarakû podcast, ĩno nĩ channel ĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũbuata tũkũmenyithia maũndũ mothe marĩa maratrend na marĩa mekuo. Thengiũ Ngai wa Matûnê amũrathime.